ya Frank. Riu ni hindi Frank uraingira kioho-ini gia kihiko nduroragio ciuria riu wanjie kurio nduroragio wiku riu wanjie kurio. This is for Naomi ugwe kuharukio ni Frank ngihinwe ugwikira yake na wekire yaku niguo mubangite tondu nani ebu yakwa andikitwo Joy niguo guthiaga nie no Kenya mudanyuirwo kuria kwa Attorney General muda tidakirora udayagora yenya wiki hatia ojaboke. Now I want to request all pastors who are here to come so that we dedicate these rings. Wachungaji wote wale wako hapa ningependa waje ili tuweze kuombea hizi pete so that we dedicate them to the Lord. Amen. Amen. Tunataka kuomba ya kwamba hii ndoa itadumu. Sema in Jesus name. Mungu atawadumisha katika upendo wa ndoa. Kwa hivyo ningependa wachungaji tuelekeze hizi pete mikono yetu as we ordain them. Father, in the name of Jesus Christ, the ordainer of marriages and the owner of marriages, we are here to dedicate these rings on your altar. Mungu, tukiongea baraka ambazo ni za umilele katika hii ndoa. Kama watumishi wako Mungu wa milele, tunaleta pamoja nguvu zetu na dua zetu. Nigetha Ngai bete ici cithie mubango-ini waku. Nitugukomeario ingikorwo iraririo ni andu aria maciturite ona aria maciendetie. Kigongona-ini giaku riu Mwathani twaciita ndathime. Ni twaciamurira kihiko giki kuma umuthi nigetha imohithanie. Oria ithiururukite thiururukiria maisha mao. Oria Ngai witu itare na muthia maisha mao na wendo wao ndukanagie muthia. Ta ndungata ciaku ni twaciamura umuthi magithie kuharukia mbete ciao. Ngai reke kihiko kiao kiingire ngoro-ini ciao. Marwendana nginya muthia, marotugana nginya muthia, marorathimwo nginya muthia. Na riria marora icohe ici matikana cigwire thoni cia mwihitwa nigetha Ngai nao maturie riri na utugi wa kihiko. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. And now we anoint these rings in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. And through this anointing, this marriage will last forever. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. And now comes the moment that welcomes a kiss. Nataka uchukue yake. Ni hiyo. Haya. Hiyo verse ya mwisho ya vow ndio utamvarisha nayo. Lakini hiyo ni ile imeandikwa. No nyende kuigwa. That is a Christian vow. No nyende kuigwa kuma ngoro-ini yaku. Ungimwira ciugo iriku cia ngoro yaku nama cia kumwikira. Ici ni cia guthomwo tondu nicio cire ibuku-ini ritu ria kihiko. No ni ndenda neo microphone ino munengere nyitire. Riu ndugathome mwihitwa wa kwandikwo, andika waku ngoro-ini. Mwire ciugo iria ungienda aigwe. Nie Francis Muthee ni ngwenda
gukwira we Naomi ati muthenya wa Muthee ningugwikira gicuhi giki gituike tari kionereria kia wendo uria gwendete naguo na gikorwo kiri kionereria kia mucie uria Ngai guturathima naguo na ati ningukwenda mahinda-ini mari mothe kumania riu ngina tene na tene. Yugirwo tana mwaro kia gicuhi ria muico pio wi mwanake ungimuinira rwimbo ruriku ono kono rwa mzima we urokona oro kuigwa ngoro-ini yaku uraigwa ungimuinira rwimbo ruriku na ndio ndiamenyaga ati ni njigiirwo yo aithaka-ini thamaki. Sasa Naomi, inua mkono wako ili akuvalishe pete. Mkono wako wa kushoto inua vizuri. Now, dada Frank, uge ciugo ici. Left hand ni kuriku. Wewe kagie higana kuriku, Naomi. Okay, ugirwo murwe na Frank mwenye bari. Ukimugutha kuriku kwa ndudio. Hasa nataka uinue vizuri. Dada Pastor Frank, umwireo Naomi. Wapi Mike? Mwire Naomi. Naomi. With this ring, I seal my vow of love to you. I seal my vow of love to you. And I pray that I will fulfill God's place in our home. With this ring, I vow in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let us celebrate Jesus, JCM. Now hear this. Amen. Leo Naomi officially lemoiku. Frank bado. Ke Naomi. They don't get a microphone from the words of your heart. Speak to your wedded husband. Shugo uramanya dokaugo. Niĩ Naomi waitheragia thĩ mbere ya aciari akwa andũ aitũ ona kanitha ĩno yothe na arata akwa nĩ ndoka haha kũmuonia mũthuri wakwa mbere ndarĩ mũthuri wakwa ndoka kũmuonia mũthuri wakwa Frank Muthee ũmũthĩ ũyũ nĩ ngũkwĩkĩra gĩcuhĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩonereria kĩa wendo witũ. Gĩcuhĩ gĩkĩ ũngĩrora nĩ gĩthiũrũrĩ hatirĩ andũ kĩrathi gĩgakinya mũico. Koguo wendo witũ ũrĩthiũrũrũkaga hingo ciothe tukaririkana mũthenya ũyũ tukendana makĩria na tuhoyage makĩria Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ hingo ciothe tutikanariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai aturutĩte ithuerĩ. Masingles muende mkasikia vibaya huko. Gukinya haha tukinyĩte tinya witũ ona Frank gũthiĩ gũcokanie kũmweterera ĩjĩtie nginya meha mũngĩhota. Nĩndĩĩtĩgĩtie. Mwĩrĩre ciana. Ndakwĩrĩra twana watĩrĩ Njoki Junior nĩ gĩathĩ tuothe. Arĩ cia kũiriga nawe. Ndĩrenda Frank woe guoko gwaku kwa ũmotho nĩgetha ũheo mwĩhĩtwa wa mbete nĩgetha wamũkĩre gĩcuhĩ kuma kũrĩ Naomi. Naomi ndĩrenda ũmwĩre Francis Muthee. With this ring, I seal my vow of love to you. I seal my vow with love to you. And I pray that I will fulfill God's place in our home. With this ring, I take my vow. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Let us celebrate Jesus, JCM. Hallelujah. Let us celebrate Jesus once again. Hallelujah.
Amen. Kwa wale walifikiria sasa Muthee ni wao, kwa wale walifikiria Naomi ni wao, kwa Kiswahili kizuri hii